rĩ Wasamu rĩ Wasamu nĩagegetia andũ gĩcagi-inĩ gĩaku wao tondũ kĩ na njĩra ya kĩheo kĩrĩa tugĩtwo nakĩo nĩ mwarĩ yes kaya gũrĩirwo ndege nĩ warũria nĩwathĩ mũno nĩ ũgweterera nguhe ũhoro ndege no ũmakia andũ itũũra ũgũrĩirwo ndege ici ndeto nĩ ũkwĩha kĩha ndeto atĩa tondũ ũcio mũkana agĩthingiria viano na jaraba ici ndeto ni hindi tu Wasamu rĩ mwarĩ nĩ arakindũkĩte Easter ndakorwo yes nĩ mũndũ ũtuĩkanagia mabũrũri yes na mũno athiaga Spain kamũigua Morocco kamũigua kũ rĩu nĩ arareheire nyina kĩheo mena ithe wao kũrĩa gĩcagi nĩerĩga kũmagũrĩra rũ-TV rũkĩgegia itũũra rũ-TV yes no nginya eko nĩ nene tondũ andũ nginya nĩmauga atĩ ĩno na andũ mataragĩthiĩ kana rĩhe TV mũndũ athiĩkagwo TV anakinyia inji kuma bote rĩ ĩyo ti nini thengi mũthoni ũyũ agũrĩte haha rũthuri oka na haha oka njĩra ũthiũ rũgu ega TV agũrĩte nĩ yandereithirwo gũkũ he mũndũ amũrie kana nĩ mbirika ya gũtherũkia maĩ You have no chills. No, but you see that he had no idea that TV could be that size. Wasamu nĩ mena gũkũrwo TV rũu rona andũ othe naguo nĩ ũrũgongo gwĩta TV ro TV you know, in Kikuyu language, you don't have the comparatives, the superlatives, you know, the bigger. Indo imwe itire. The TV, get TV, ro TV. Ro is even bigger. Yeah. Ro now is unfathomable. That one is beyond comprehension. beyond known standard. Hello, Kenaro Kari. Ukamenya rĩu ndaramĩtheria maragia itũũra mũno rĩ mwarĩ nĩ aramarehire kĩndũ gĩtagwo dishwasher rĩ even by ordinary standards nyanga no ngamĩciĩ ĩrĩ thiĩte ngamĩkora dishwasher yes dishwasher rĩ nĩ macini ya gũthambia thani yes mũciĩ wehereirio gaburana karĩa kaya burana keho iconic kenyu ga burana yes na arĩa hathambagia indo wega rĩ nĩ haha guoko-inĩ rũtumo-inĩ rwa guoko rũmata yes kau nĩko gathambia karĩa kega nĩko kega na gathambagia indo ici rĩu thani na ikombe wacoka wakinya cagiri-inĩ thuria-inĩ rĩ ũgakĩoya sturuguru siruoya yes rĩu nĩ mehereirio maũndũ mau ma tũthambia indo twenye twa moko ma burana yes nĩ marairwo dishwasher ĩyo marabanga raini ũguo thĩinĩ thani macini-inĩ thĩinĩ yes ĩconnectĩtwo na maĩ mayo you see dishwasher kĩrĩa gĩtũma itũhĩre andũ amwe rĩ one no mũgakorwo in a very good constant supply ya maĩ that is a must yes tondũ nĩ kahũthagĩra maĩ nĩ kanyonyi ka maĩ wega biũ yes ũcoke thamuni wayo rĩ ti thabuni ũyũ wa hapana sabuni ya mĩtĩ ti kĩbandĩ ti ũkerere kĩbandĩ nĩ ũhũthĩre utensil detergent yes ũitĩrĩrie hau igũrũ hega container nĩ rĩ gatangi ta ga betũrũ
he haria nyuagira thamuni ucoke omega second city thitima yes wame mudiari kaura spray ko shwa tika niliona kawa cikoragwo maju wingiraga ona wi thiini ngai ni rathambia ngari kaingira yothe shwa ndagika yes thambio nekomithia ki we no kuruta yes riu kwa wasamu guthira hu andu auka kugega Curious Villagers yes maroka wasamu we mwega yena uru wasamu akamuria kare ki wakua ne tothani nyone uri rathambia tauga ndigo tothambia ne turehei tuthambio ki maendeleo akiwasa mthole mundu wa andu ni aretikira goke kuthike ta wa Mbugu farm a model farm leo kwena model kitchen yes weine wa itura onya ikiro guo igerera murango ucio wa thutha ni muhingure ndi watindio kiruta iratu na guku mbere aya hinya ha hinya hau haya ena nginya gicicio haya wa Kariuki thani ni gwithamba ire thamba ciebabu yo kayo horo tatiga ni tiaraga Dafuria ne kuoya. Sia bafuria. Indo cia birori. Ndio e biro eno. Ndio e biro. Na ni kurari kana murariri thani icio kiu. Ndiratheria ngirini yaku ndewega. Nakaurura. Kaurura na shushuri. Indo icio ndu gutire wathungu. Ngore andu maranjire kuona riu Asamu ndu andu matiaga issue na. Kuona miario ku Asamu riu ena mwitio. Nike ninge. Riu tarato tiga kibesa. Kibesa tutimuri. Ne tu fatikite muno na ndu cio naguo gatuma anjie nginya gwitia ndathire guthamberio thani o nyonei arauga ati marauga ati ndithambagia njuku njuku ogie macini o plastic ni cinaga ndero indo cia njuku na indo ciothe huthagira ri ni ta cio mabangite kuga ni cihure marufuku tondu riri mararegire thani cia tondu cia plastic na mararega njikie tuihuri ni agweterere thondekwo iro indo cia ya muhirigo ucio iro akauru guthi na iguru kindu regular shape niketi thani ndiku tibakuri thani aja ceramic iro ya ndungu ceramic porcelain AC flat yes Dena pura vision ya bakuri bana uguo thani iria cia ukei cia muhiriga na ikundi ciko hiana muharati riko ndiku eka thani ka ukei nako ni kahingaga reka ndiku reka eka efuarara kau nako na nginya mucuthi ri ni kahingaga irio no me ne to gatigera we bridge ri gakiragirio nekara iheirio kirai ale no kare cio mero ni igu icio kwa Asamu machine ndirawa icio ona groove ya kuhatira ri hatira pattern iyo ya kindu
Icio nĩ cia harĩa tabu-inĩ na kaburana. Icio nĩ kaburana. Kaburana na womo. Na tũĩ tũraru. Yani dishwasher ĩno rĩ, ndĩrathambia indo cianĩkagwo harĩa nja. Cite maĩ. Etha 8 na 50. Wasamu akĩrĩ na maendeleo. Nĩ mũndũ wa maendeleo. Na mena ũbaguzi. Waroko utensils. Wakirio rĩu kaihũri. Kaihũri nĩ ũgwĩthambĩria. Kaihũri nĩ ũkũinama harĩa mũberethi. Ningĩ indo ciũmaga irio cũru ningĩ macini ĩyo ndĩrenda. No mũhaka wambe ũgunyie. Ndĩrenda kĩndũ kĩũmanĩrĩire. Irio nĩ Monica wa nyina wa Kĩng'ori. Nĩndageithĩka Monica. Nyanya nĩ athire kuona mũkũrũ. Geithia mũkũrũ mũno. Ngwĩhoka nĩ mũtwaire dishwasher. Wa Kĩng'ori aikagia ũguo. Cikauma ci theru. Na ndigwĩciria nĩ ĩrĩ raithi. Abana. Ũngĩreta radio nĩ ciko wa histyle rĩ. Ndigwĩciria nĩ ĩrĩ raithi. Abana. Yobu igũrũ. Nĩcoke ndũ ihana ngari nĩ nyua thabuni. Harĩa inyuagĩra thamuni. Na ti thabuni o wothe. Na ti wa kũrũrio. Abana. Ti wa gwĩkimĩra. Helicopter. Alitoka juu? Yes, alitoka na juu. Huko ni kuingia kwa kisindo. Pale kwetu labda uwekwe kwa primary. Rũgongo rwa gwitũ ndege no gũgũire primary. Wangi ũteke. Na nĩ ũru mũno ũkĩte na ndege. Yes. Rĩu tondũ nĩwakinya primary na kwanyu ti primary. Yes. Kũndũ mũtigeikara thukuru. Mũtigeikara thukuru na mũtirĩ njirani ya thukuru. Hau hangĩ ũhũre ime. But you have made your point. Well, after making the point. Jathi wa iria. Njũrie rĩ. Na please ndigatuo cai rĩ. Nĩ mũrona harĩa tũkahingĩrĩrio tũkĩrwo hondi gũtirĩ. Heho. Heho. Very well defined. No mũhingĩrĩrio rĩ. Yes. Ate kau nĩ tũbatie tũneona ithuĩ tũrũrie. Tũhakanie mathioya. Na kangema. Tũthiĩ ũguo ngingo-inĩ ya njũmbĩ. Baby top banga wĩra ũcio. Ũrakiuma na igũrũ kidogo rĩ. O mũndũ agwekwo o kuma na igũrũ. Na twambe tũthiange na tũtarĩ kũndũ tũrathiĩ. Tũmĩmenyere tũmĩmenyere. Tũtikaume tũmakĩte mbere ya andũ a rũgongo. Mũmakia wa andũ akĩamakĩre ho. Kamau wa ndutu rĩ. Ithe magĩka anniversary ya ũhiki rĩ. Nĩ ama surprise na ndege. Ĩgĩũka hau mehĩtithio nĩ mũtungatĩri. Ĩkĩmoya. Reke tuge magĩcoka hau nĩ mathithi-inĩ. Ũguo twambe tũorie ntwo. Anjũraga thitũ rĩ. Hau nĩ amakamũra tondera gwa atĩrĩrĩ. Twathiĩ nginya kũ. Kĩrwo ũkiuma Gĩthũrai. Ndagĩka icio. Kara wao rĩ. Kara makĩte.
Jaria ne kaka to ne sibui. No kara. Ari omumaki. Kara ni amaki. Ruko je athiaga. MC wako urogo ni na MC wa uka. Riu MC wa muciiri akinjira please reke jari uhoro wa ndege. Mune. Riu yathiaga yafuria kirando. Emero riu. Ndagikeo ibere igathie iyorio guo au ni ahutia rwere rumwe ndoreti apa ino tucio na menyonyo o kamere ile kagira iguru wito Doge mina ndo hiyo azuraga vituri mena bridal party ri vaigura musu wewe unando makire metwo kuria ni kugega meroni mwethira inine cia irio abotige we tuone ndege otiga na mairio tuone ndege isuki ni gicokaneria mang'otore we wagakenia na ndu mwigerie ndege teyo apererekio ona kiorurio riera-ini athie kwa king'ori ruai kwa Mrs Jane kuria githungu kiutamwana acoke twaruiego kwa magina watata wa ngari athie nginya kwa andu o Embu waciana ciao kwa guka wa Embu na no cemo mahezo memwe yako mukurira andu mandiraikara ikora murigo irindi yes Dadi na Ikuru yes na irocio othe no wike na mathaa matatu na o mathaa mau matatu kindungu o magano matatu Raure na sika kule kuna hili wa USA America kuna must go yona America kwina must go agaroho must go we everywhere mo kiratene mathura turampure leo ni ala mairia ngoro kidogo marauga Trump must go yes I know Trump one is very arrogant and I'm not sure he's even moved I'm not going anywhere I'm saying we gotta make America great again Ndirona news channel remwe yake mabũrũri over the weekend na kuria ngana kuone makire freedom nyingi muno tondu kuria ni marari na protest maandamano yes okay well never mind maandamano matikihana maguku we kugu kigari guo thimbu ni thigari riu kuria they protest outside the White House yes mena mabango must go actually the law here is also the same we have those kinds of rights on paper on paper we have these unit to because we have the right to picket and demonstrate yes not a core yari no exercise go practically by the book yes ajira ko digo siria ni mahore to tia gas so far sha no street protest bagaicoka makarikia magathie mao actually thigari ko jigwa they are supposed to actually take care of you kurangira rurungani kurangirwo kahora na muno mutikarange mahua ma thirikari yes mutigathukie kindu inyue muchanti must go na muinuke mucoke muinuke yes na ndirakwira guku tondu andu mamarakarayo ni gucorwo ku we Adogore. No, I think their rights are also excess. But again, their democracy is also old. Kaundu maramatia ciugo makidescribe mugathe mutongoria wa bururi ucio wao ukaiga ukeoria pande hizi huku
niki mararũnganĩra mũno haswa marauga atiriri arũrũngani acio Yes. marauga President Trump ndaratwarithia bũrũri wega for one no ni akoretwo na policy ya deportation kũingatithia kuma bũrũri wa America andũ arĩa maingĩrĩte kũu na njĩra cia magenda mbĩa. He has always have I don't know why he has had so much obsession with immigrants. Yes. Rĩu kaũndũ kau gatikenetie andũ aingĩ kana ratha arĩa marakĩrũrũngana. Yes. And of course the foreign policy. Mark Mescal. He must go. Yes. Matirauga maga. It's all marauga oguo. It's all marauga it's fine to say at the YMCA. No gukorwo na must go ya kũrĩa rĩ. Yes. Ndona gũkĩrwo mwena ũrĩa wahotirwo. So they must keep the ruling side on toes. Kule kwa pande ya mama. Eta gwatia. Kamala Harris. Yes. The Democrats. Yes. Rĩu Democrats no nginya no make make sure Republicans matinariraski. Thirikari cia kuitio gokanagira. Aca kũu gũtirĩ handshake. Ona gũtirĩ broad base. Rĩu Trump agĩkĩokera mama rĩ. Bũrũri no ũhorere. They have no such arrangements. They don't. Hawana. Ukishindwa you concede you go. Na mwenye anaendelea hivyo hawezi kukupea mahali. Hapana. Ona kuna no kiama no gikuhagure. You know there is the party. Yes. Kana gikuime tigiti irogama riu ringi. Yes. It's against our policy. You don't bring a position people into our government after we work so hard to put you in power. You're bringing people in power that don't deserve our power. We don't want that. The shared power, no. Ũguo arutinda ũkĩũria mũno. Nĩ ũkaua ng'ania nĩ ũgokerwo nĩ ũyũ. No karĩ akiuga nake na hĩrĩra cigana ona. Nĩ ũkũmethera handũ kũu ũguo. Ona gwĩko nĩ kũgayanagwo kũu rĩ. Trump ndagĩkorwo mũgayania. Ndangĩneana. I'm not giving you nothing. We defeated you. We bet you straight out. The win was so good, so convincing, so straight. They counted every vote. Every vote was counted. We won fair and square. We're not giving you anything. Anything. Unake must go egeti. Yes. Mr. President. Mr. President. There are people demonstrating in the White House. What do they want? How many of them are they? What's our population? This is a small population only. Don't worry, they're good times. They're good. Na no mama teria ciugo. Trump ni amatoia ciugo. Urenda kuga ru mararũnganĩra how of office harĩa mbere. Gate-inĩ ya White House. Yes. Tau mũthi harĩa gate ndigwĩciria nĩ gate tondũ nao ndigwĩciria no makorwo methate. No ndĩreciria nĩ gate ya na thutha. He White House ĩno na ngwĩciria anga nĩ ĩrĩa ya tene. Nĩ Old Nation. Old Mombasa Road. Yes. Nĩ bara ngũrũ. Ngũrũ cia Makeni. Ti njerũ. Trump must go. Trump must go. Out with Trump. Mena ibango nene mũno cia must go. Yes. Nĩ gũkinya handũ kaigua kwakĩa gakimbi kidogo. Uwa twa. Umenya for one gũkũ rĩ. Yes. Ithuothe including the system. Yes. We are unconventional. We are unconventional heavily. Tondũ arĩa kũrĩa ndiona thigari icio mena mĩtĩ ya icembe. Aca. Gũkũ mĩtĩ ya icembe rĩ. Ũhangĩragwo maru.
na nyaunyo Guku ni gutamuru guku ona tungio twetikirio guthii aria State House ri tutingithi guku it cannot allow. You cannot. I know. Yes, wewe. Guku ano ahingure dirisha imesema mugwende guku aha hapana ayati mathi maikarira rami thima na ore unu bururi ucio kiria wikite naguo nduko nginya mahiga mangeikio utire thui America ungikirogota thui ku orute kumahiga no ikia ciugo gugiakagwo ai ti town no ikora handiko handu ora Washington gutingiona kahandiko aca no gutire mahiga ma wiki we monaga kuthoni wona thenema ciaku ni awona wangirakario ni mundu ungi oya ihiga gutingiagaga kware gwĩcia thabarĩ ya gũthiĩ kware na kuwĩra mahiga-rĩ kaba marumane mainũke na ndũĩ nĩ mamatagia ciugo kũu president nĩ arumagwo wega tararumwo nĩ andũ me kĩrabu nake mũrumwo rĩ nĩ arũragia no is equally unconventional no mathĩna mao timo maitũ aca acio ngwĩcia no matiũĩ thĩna ũrĩa amwe aitũ tũkoragwo naguo gũkũ mangĩtũraga marũrũngana acio matirĩ na mathĩna marĩa twĩ namo gũkũ no mararũrũngana atĩ president nĩ yamamenithia na kũu nĩ aramahũrithia mbara nene cacarĩ na kũu nĩ araingatithia immigrants gũkũ Africa tũrũrũnganaga twambe tũhũnio all right kuko namna hiyo hiyo kuna must go in America andũ ũyũ nake ndaragĩcoka aca rĩu acabu tamu ĩno arĩkia nĩ ũguo nĩ agũkorwo acabĩte tamu igĩrĩ agĩkorwo ndarĩ na tano tena rĩ na ngĩkĩmaka what are they saying? Leave them alone. I don't care. akomwĩra mũthio na kũu namo matirie ciugo katũkĩone must go yao no egũkinya ha one kana nĩ gũgũbunjwo baraza ya mawaziri ndirona huko sioni watikoya broad base sioni haya sawa sawa eria njogu kwanja gĩthemba inanirie haha Saturday na njogu nĩ agĩte kamũtugo ga kwĩgwatagia bandi and kana test Saturday ahũrirwo rwĩmba wega biũ nĩ bandi ĩrĩa yarĩ gũkũ mena foul producer bandi yarĩ sawa njogu ainania rĩ akĩgwatia bandi nĩ akĩarĩũkaga nayo ndio acoretwo nĩ mũndũ wananjua karu karu nĩ kega acorirwo rĩu hĩndĩ ya Prince Aimwa makaga rĩegwatirie kũhũrĩrwo ũru hau tũkĩmũ understand last Saturday bandi yarĩ sawara sana au ndangĩgwatia kĩndũ tiga kwĩgwatia bandi ndio sawa etumbĩre yoyo kata haha kengwĩra kata our guy here is doing very well ndaigua auga arathiĩ Pride gũthakĩra wetagwo Mboco Mboco rwĩmbo rwake ndĩ rũĩ ruga katũrhodari mũini-inĩ wa itoĩ rwĩmbo nĩ ũrũĩ no rũkĩinwo nĩ njũĩ korasi-inĩ ndingĩkira hodari wa mapenzi nginyagia hau rĩu ngakonyinĩte rwĩmbo rũu ũcio kĩwetagwo atĩa Nadia ũcio rwakĩona rũmwe no nĩ ndĩmuonaga gũkũ social media anga ndarĩ ciake
Oyo rege timuthere. No ne tu ne inaga. Ne tu ne inaga. Ni toro ko mudo. Ni. Pasua, ona pasua ga. You see? No, to mu camino murugo. Wene muini. Akiatho kumbe. Ndio na riu handu hau toni niki ndiho ri kwiraga mundu mukuru ni kungira. Ase Nadia ni ndemu. O Nadia. Ni nyimbo cia Keito. Oga keinaga ira tora tuga ri mwana uyu no anumani. Aina ta iria nyine. Nadia ri nigetha go bring home ri. Style yake ni tere etagwo tumekuja chokosa. Yes. Anaitwa nani yule? Tumekuja chokosa. April. Ni style leo kiu. No ucio kite thutha uyu tondu ni twari haria mbere na riwa crypto, Cryptomaniacs, kou acio riu ka before kidogo. Kou ni thutha kidogo. Kou ni before. Kou ri. Ndira uno kone icio ri tungira twara no. Matuko mone Maria Kenya Fathirari ona kana mukaya uthiurukia. Karengo. Na mwera yo mira akadi ya sinde. Yes, that's the time. Ndio M-Pesa ndirokite. Asa ona kuhura thimu agithia kara laini handu nigetha witikirio hure thimu. Agiriri, nwe muthoni ndagi menya ati kata kwendia ina ATM na mbica yake. Nangemenya ni akarigwo how now. Ya ina mbica mwico-ini. Yes. Ona ni ndari onayo. Yes. Ona timole muno. Mwezi amekira mbica urigetha ukirora ukiuria ni wina magana meri begi. Magana meri ndungiatigirie ni gwatigagio minimum balance ya magana matano icio ndungiawithindiro ciaikaraga hau ona ugacionaga ihau no ukwendaga igana rimwe ria tigiti no ndungicivithindiro tondu icio ciari cia guikaragia account ni akurakaragia muno gatagati ga kindu gitagwo riri actual balance na available okay, actual balance is 600. Yes. Available balance is 100. No. We are from the struggle. Yes, we come from far. Yeah. Congratulations, Pasweri. Yes. The international artist Moka. It's our only one. Yes. One and only. ZJ Pasweri. Ogakorwo kuria ithitwa thia carnival riu guthia goku Guthia opakeni kana Uhuru Gardens. Yes. Uhuru Gardens. Kwina mwini uroka tondu hingo Sean Paul no wari iguru na Shaggy. Yes. Kata. Ndo akiguaga ni ZJ Pasweri no iko in the mix. Yes. Eko gito private wedding ile. Yes. Ona ni wakwa dati wagwika no gwite. No akure. Wakwa ono kia beso gia tiari. Rogiota kuweka private casa. Bali yetu kuhura. Get crash asemaga Michael Crane vai ter. Yes, so ku private. Kire wimba. Ithuĩ reke tumĩre na inyuĩ mũtindĩke. Mwatu twarithia wega. Egio. Gatoe kĩgera kĩu. Asante. Asweri ũgĩtũgeithĩrie mũkami na mũndũ ũcio ũngĩ. Mboco. Hane kumageithia. Mere nĩ ithuĩ. Nimegũkũmenya. Wagweta kata nĩ megũtũmenya. See you.